Mathomo macukuru-inĩ makĩnyitithio thing'a kuma macokererie mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ, mbica ya mathenya marĩa maratigirwo nĩ mũtuthũko wa COVID-19 nĩ hĩndĩ ĩrecora wega. Kiumia gĩkĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo Joseph Manje akoretwo akĩhungura macukuru ngũrani ma mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kũmathukĩra kĩgĩna gĩa gũthinga mathenya maya na kũhingia mabata mangĩ ma gũthondekera arutwo ũikaro mwagĩrĩru rĩrĩa marathoma. Primary ciothe nĩ ikũgunĩka, tũthiĩte tũmahete irathi igĩrĩ igĩrĩ na secondary school. O harĩa hothe hena primary school nĩ tũramahe secondary school. Na koguo ciana iria irĩ primary schools citũ nĩ irĩ na mweke wa kũingĩra secondary schools o gũkũ Kajiado North. Cukuru wa sekondari wa kũrokwo na kũinũkwo wa Kajiado Township nĩ ũmwe wa cukuru iria iratanywo kũheo ũthiũ mwerũ kũhĩtũkĩra kĩgĩna gĩkĩ, ũgĩtanywo kuongererwo irathi makĩria thutha wa kwamũkĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 3 na ngiri 600. Macukuru maitũ nĩ marathoma wega, no still nĩ tuona nĩ tuonete no twende gũikara ciana citũ ikiumaga from one level to another ya gĩthomo na makinye kũ perform wega, makinye gwĩka wega ta macukuru ona marĩa mangĩ national schools. Bata wa gwĩkĩrĩra mathomo motarani kũrĩ arutwo macukuru-inĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gũkũ maretĩkanĩria gũkinyanĩria, kuona arutwo nĩ maranĩkĩirwo maũndũ maingĩ makĩrĩtie mĩaka yao rĩrĩa maraikaraga mĩciĩ nĩ ũndũ wa COVID-19. Nĩ tuma na training ya arutani a guidance and counseling na nigetha tuhote guteithĩrĩria arutani mahote ku deal na issues icio, tondu many of our aingĩ arutani aitũ ti trained counselors. Aciari nao no nginyagia magerie kũnyitĩrĩra ciana, tondũ rĩu ikiuma haha, tondũ these are day school rĩ, nĩ maracemania na andũ marendia drugs. Ona ithuĩ ũcio nĩ twamoria kana nĩ moĩ the type of drugs, na nĩ maramenya ciothe nĩ irĩkũ. Mũbango ũyũ wa kwambatĩria ikĩro cia macukuru ma mũingĩ Kajiado ya rũgongo ũkinyanĩirio kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF kĩa mwaka wa 2019 2020. Rĩrĩ no ikinya rĩoetwo rĩa kũgacĩrithia mathomo thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge, ona gũtuĩka nĩ ikinya rĩrabatara ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe, kwambĩrĩria kuma kũrĩ aciari. Ngĩribotera Inooro TV kuma cukuru-inĩ wa sekondari wa Ngong Township gũkũ nĩ kaunti ya Kajiado, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.